Akiaria hĩndĩ ya gũthũrima waki wa barabara ya Karundas nginya Kirisho ĩtuĩkanĩirie matũra ma Gatei, Maragĩma, Richardson, Rĩenjoni na Maganjo na ĩrĩa ĩngĩ ya kuma Tagwa, Mbĩrĩrĩ nginya Kĩmahũre. Mũmbunge wa Kieni Kanini Kega augĩte atĩ aikari a matũra marĩa barabara ici iragera nĩ marerahĩra wĩra wa thirikari. Turona na nĩ kũroneka rami ĩrĩa President Uhuru Muigai wa Kenyatta atwĩrĩire nĩ weno matinga marĩ gũkũ na contractor nĩ aratwĩra atĩ mweri-inĩ wa gatatũ nĩ tũgakorwo tũigĩrĩire rami na kilomita iria irakwo nĩ contractor ũyũ nĩ makĩria ma kilomita 67 na kilomita barabara icio barabara ĩno yambatĩte gathiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo Kĩmahũri, kũndũ kũrĩa gũkoragwo na mbembe na mboco na waru na indo nyingĩ mũno njega, no mahĩtia ithũkagĩra mũgũnda rĩrĩa kwaura. Nĩ athiĩte na mbere kũnyũrũria mĩario ya atĩ thirikari ya Jubilee ndĩraruta wĩra, kiuga waki ũyũ nĩ kĩonereria kĩa wĩra ũrĩa ũrarutwo na kũregana na mũgambo ũcio. Nyawaira arĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga akĩgeria kuga atĩ president nĩ agũithĩtie andũ ake. Ithuĩ nĩ ithuĩ andũ a Uhuru, ithuĩ andũ a gũkũ macinani nĩ ithuĩ andũ a Uhuru, na nĩ tũrauga atĩ Uhuru nĩ arutĩte wĩra mwega na Uhuru nĩ atũrutĩte nduma-inĩ. Kũndũ gũtarĩ na thitima kwĩna thitima, kũndũ gũtarĩ na maĩ kwĩna maĩ, kũndũ gũtarĩ na barabara kwĩna barabara. Aikari a matũra maya marauga makũrĩtwo ũkombo-inĩ wa rwĩmbo rwa barabara njũru makĩrahĩra umithio ũrĩa ũkĩte na waki ũyũ. No mbere ngari citũ ikoretwo igĩthũka mũno kũndũ gũkũ, no kuma rĩu bara yambĩrĩrie gũthondekwo rĩu nĩ tũrona maũndũ marathiĩ magĩrĩte na mathĩna maya ma bara nĩ magũthiĩ mathirĩte. Tugacokeria nene aya itunga ndekerwo barabara tondũ nginya biacara nĩ kũtherema. Nĩ tũiguĩte tũkenete mũno tondũ nginya rĩmwe atimia nĩ mathĩnĩkaga mũno rĩrĩa maraumĩrĩrio mĩrigo yao gũkũ, nĩ marĩaga goro. Rĩu nĩ tũramenya indo citũ nĩ igũkorwo ciĩna bei njega gũkũ na nĩ tũkenete tondũ nĩ tũrakĩrwo bara, tondũ tene tũrarĩ na thĩna gũgĩthio mathibitarĩ-inĩ, atumia rĩngĩ aritũ amwe hakuhĩ maraheagĩrwo ciana njĩra-inĩ nĩ ũrĩa marũgirio nĩ ngari, no rĩu nĩ tũkenete nĩ ũrĩa mũhecimu wekĩte mũno nĩ bara. Ona tũkwenda ĩkinye mweri wa gatatũ ĩkorwo ĩthirĩte twĩna gwa gũciage, tani ndathiĩ ngĩcuaga na thia na mũtĩ. Rĩu nĩ ũndũ ũcio no tũkene mũno ĩngĩthira, tuone Uhuru wa Kenyatta agĩũkĩrĩria gĩtĩ twĩna barabara ĩno. Nĩ twarirwo kahinda karaihu no rĩu nĩ gũthiĩ. Mũmbunge wa Kieni eranĩire ũkũrĩka mbere ya mweri wa kana. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaũntĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.